Rucine rwega muno na ruthaka niruo twarahuka nigetha tukorwo tukiaraniria ngagucokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo tunite in theithi wa Kameme TV muthiki wa ruriri message iria ciothe wandikite ndenda gukwacua ati ningukorwo ngicithoma kuma haha guthie na mbere na nigetha hindi ria tugukorwo twina social nigetha tugikorwo tukimenya no uratuthikiriria na wiku na wi mwena uriku na maundu maragithia atia ngagucokeria ngatho muno ni gucagura Kameme TV muthiki wa ruriri tukorwo tukiaraniria rucine ruru ni twingira itena ringi na riri ni itena ria kuhe mundu mwihoko theithi wa muturire no undu uria tugukorwo tugika rucine ruru ni kurora umwe wa atongoria aria tukoragwo twi nao kuria county-ini ya Nyandarua koguo ndugakorwo ukimaka ndugakorwo kirigwo maundu meguikara atia haha twenda kwaria na andu nigetha riri wa mbere ndukae kuona mundu agitwarithia Range Rover wicirie okirire rucine umuthi ndugecirie ati okirire rucine akora Range Rover paketwo hau nja koguo ni wega muno mundu akorwo akimenya rugano handu kuma haria bara nginya uri makinya maria mundu akoretwo akinyite na ti Nyandarua ni Laikipia. Thank you. Good morning, sir. Good morning to you. Horo waku. Ni mwega muno. Wi mwega. Thenge muno buru. Yes. Ni Laikipia kuhana atia? Laikipia gutiri na oru. Ndauga mukiuga thumbi na ruhuho. Na turongerera mbiri nondu. Mbiri. Ni gwicira Laikipia ri. No thumbi na ruhuho na mbiri. Thank you muno ni kuroka. Thank you. Umo Laikipia? Asha. Ngoretwo Nairobi. Okay. Though family yako koragwo Nyeri no wewe mundu wa matura maingi ni ndi mu Kenya Nairobi Nyeri Laikipia Mombasa ndanaruta wira koguo ningugwethera mundu rari nitukuaria no ri njui ndingiheo rutha mundu ndaheirwo mogeithania handa wira mwiroreri witagwo atia na wikaga atia. Thank you very much. Ni hamaritwa makwa jitagwo Henry Buthia Kimani guku ndaigwa ni Buthia wa Kimani kuringana na ruriri na noguo wega gwitu ni Laikipia otoguo ndauga Laikipia county kundu witagwo Ng'arua akwa ndaigwa Ng'arua hingo tugaga mbembe kuitemagwo na mathanwa nitoyo ni yambire guthira thikũ ici ndirona nyanya turahe ng'ombe koguo kuni kudarere no step forward. It's a step forward. Amenya maundu mathia macenjetie na oto ria rera rirathire huana gugu kuu ni kuo mucie itura ritagwo Karadi gicagi gitagwo Gituamba he cukuru itagwo Gituamba primary kuu ni kuo ndathomeire na most recently ndirarugama giti gia senator thini wa county ya Laikipia. Ora hau no ngwenda twambiririe nyambe njuge ni ukoretwo na interest cia siasa wa mbere wi muhuri biashara thaici wira uria ndiraruta ni wira wa consultancy thini wa public finance icio ni wira uria ndiraruta no mbere yo ndakiri kihitahitano-ini kia useneta niki gatumire wenda gutuika senator wa mbere ka history gakwa nganikane nene kidogo tondu dauma Gituamba ndathire kundu witagwo Nyahururu High School kuu ni kundathomeire ngika secondary kuu gicoka ngika University ya Nairobi ngika degree ya mechanical engineering na thutha ucio ngika mathabu ma accounts na ngika masters ndari engineer Mombasa gicoka ngioka Laikipia county kundu ndiratungataga ta chief officer wa finance mbere ya risa enete ngathie gwetha siasa kiria giatumire nyende kuthie siasa ni gutungatira muingi ni tondu mwathani atwiraga to whom much is given much is expected na koguo ni tondu wa kuona andu aitu makigieka na ukona ati kaundu karia we ungika ri we ni uwi tundu twiri tutatu o matagikorwo makimenya ta riria ndiramatungataga ndita chief officer wa finance ni ndoni undu munene muno na koguo tondu ni thiite kumethera thitima Nairobi ri tita shusho kiuma gicagi guthi kuga ati ni arenda gwikirwo thitima tondu ni ndiramenya njira ciganona na uria maundu mabatie guikara na ndi muhuthu koguo ri ni ndirari na wendi muno wa kumatungatira na bado na riu ndina wendi ni tondu utungata mundu atiga riria mwathani amwita na koguo kiu nikio kiari bata na muno makiria na direct ino ni wega ni ndirageria kumiaria kundu kuingi
hari maundu makorwo magithii na mbere thiini wa Nairobi particularly kuma riria county oigure cioka 2010 maundu maingi makorwo magithii na mbere na katiba ĩyo na mawatho macio makoragwo maingĩ marĩ kĩriga hau nĩ tũgũkinya no ndĩrenda twambe tũcoke harĩa Baranginyo tondũ ndũnokĩra rũcinĩ he handũ wahĩtũkĩra wathiĩ hua wauga ndathomeire ngĩthiĩ University of Nairobi ngĩtuĩka na no wega ũguo mũno no ndĩrenda tũthiĩ step by step twambe tũmenye mĩhĩnga na irĩma iria ũrĩ wanambata kamũira ũkinyĩte haha gwĩtuĩka atĩ nĩ ũrenda gũtungatĩra mũingĩ-rĩ mĩhĩnga ĩyo na irĩma icio nĩcio tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa maheaga mwĩroreri witũ mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũgĩthoma-rĩ nyambe njũrie-rĩ ũreretwo nĩ aciari aku erĩ nderetwo nĩ aciari aku erĩ mũkĩrerwo-rĩ na nĩ ndĩrona we nĩ ũkĩrĩangĩte gacumbĩ hanini tũtirĩ arika ũkĩrerwo matukũ macio ma tene-rĩ mũrerere wanyu warĩ atĩa ithuĩ-rĩ turereirwo icagi iria cia tene ũrĩa twaragio ũhoro wa gĩcagi ririkana kũrĩa twacinaga mbembe ya mũhuko ya kũhĩhia ũgekĩra mũhuko ũkarĩa ũgĩthiĩ cukuru ũgacoka ũgakua gĩtheri na kaboksi ga kacuku ũgakora nĩ kĩgandire na no ũrĩrĩa na mwathani no atũmenyagĩrĩra ũngĩrĩa ũmũthĩ ũgũthiĩ thibitarĩ no hingo ĩyo koguo niĩ ndereirwo gĩcagi baba arĩ mwarimũ wa primary na nĩ aratũtigire last year thutha wa election nĩ aratũtigire na witũ tũreretwo tũrĩ andũ aingĩ ndereirwo family ya andũ 12 we wĩ namba cigana niĩ ndĩ namba 4 no arĩa me mbere atatũ nĩ matũtigĩte erĩ nĩ matũtigĩte koguo thaa ici nĩ ũmwe wĩ mbere yakwa na koguo ithuĩ tũrereirwo na njĩra ya mathĩna marĩa nĩ wamenya ũgĩthiĩ cukuru ũrathiĩ ũtarĩ iratũ mũcara wa mwarimũ nĩ ndĩrawona tondũ nani nderetwo nĩ arimũ wakĩona rĩ mũcara kwanza tene rĩ na kwanza tarĩ niĩ baba ritaire ndĩ class 7 kũritaya itarĩ ndĩrathiĩ secondary nona na koguo rĩu nĩ harĩa ũtũraga na thĩna ona tiga nĩ mwathani wa kĩndeithagia ndĩ Nyahururu high school to ndagĩka wega ũkaga ũkĩingatwo nginya wetereka basarĩ kaume rĩ nona ithuĩ tũretwo na mathĩna macio arabu harĩ kĩhinda kĩngĩ ndirikanaga ndathire gĩcagi ndathire Ndaragwa tondũ mĩaka yakwa 3 ya mũico ndathomeire Ndaragwa nĩkĩo ndokire Nyahururu high school tondũ Nyahururu ĩrĩ Nyandarua na ndathomagĩra kwa my grandmother which was a very difficult experience igweyo na mwathani atũteithirie na nĩ harĩ ũrona tandirikana rĩ hingo nginya ngĩinũka mũciĩ ndũngĩoya bodi bagi nguo ũraciĩkĩra ikũnia na mĩnyore ya ngirini na mĩnyore ndũngĩahotire tondũ ĩyo nĩ ya kũgũra no ngũnia iria ciĩkĩragwo matharũ rĩ kamwe nĩ koreka atĩa ũraikia alafu ngiuma hau baba wanyu mwarimũ rĩ na ena ciana 12 mamu wanyu nĩ kũrĩ marĩmaga kaneka gatia nĩ kũrĩ marĩmaga arĩ kũrĩma baba wanyu aciari aku makĩrora ciana 12 rĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa hakiri ciaku rĩ na warora thutha rĩu ũrĩa mwarerirwo mũrĩ andũ acio othe rĩ wonaga mũtũrĩre waku nĩkĩ wathomire mũno kuma mũreretwo mũrĩ andũ aingĩ ũguo na baba wanyu amũreraga atĩ in terms of kũgeria gũtũma inyuothe mũkorwo mũrĩ andũ discipline tondũ arimũ agĩkorwo nĩ guoya ũrĩa niĩ aciari akwa mahana discipline yagĩrĩire gũkorwo ĩ level fulani andũ 12 makĩndiru nao rĩ experience ĩyo yahanaga atĩa wa mbere rĩ niĩ nyumĩte family ya polygamous atumia na mami nĩwe mũnini na difference yakwa na last born ya kũngĩrĩ nĩ mĩaka 10 wakiona ũguo rĩu ndĩrakwĩra baba akĩrita ndarĩ class 7 nĩ kũmaanisha ndakorire arĩ mũkũrũ ona na nĩ ngũririkana nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũingĩ twathiaga na mbere tondũ family ĩyo ĩngĩ rĩ gwitũ niĩ ndarĩ wa mbere kũrĩkia form 4 kũrĩkia kĩrathi gĩa form 4 na hingo nĩ rĩrĩa kwarĩ nĩguo rĩkie cukuru nĩguo ũthiĩ secondary no wĩtwarire
ti unyitwo twarwo acha ti thiko icire urethera andu cukuru acha no witirwo riu ni ndirikanaga na my sister no ne agitutigire nake wari mbere itu nake kinya class 6 ndarenda horo wa githomo ni ndirikanaga riciria riokire ndi class 6 ndi kirathi na ngitwitua ni ngucenjia muturire wa family itu ndi kirathi ya gatandatu we class 6 ndi class 6 ndirikanaga hari ukoragwo na kinyatha kina irakata ithatu ora tutingitura tutingitura uguo hau niguo ndirikanaga na ngiuga riu meciria makwa makiuma ginya secondary nona ndi class 6 kurikiria secondary ngiuga no makathi ginya university nona na hingo niguo ndacenjirie maundu niro ndeka wega ginya mbere yo ndarikire cukuru ire ndarikirie etagwo yari Nyandaro etagwo Wangui primary kuria Ndaragwa constituency kunu ko ndarikirie na hingo yo ri baba ri ni endaga muno tuthome hingo ni riria Nyandaro akona uririkana tu miaka tu kana wari ku Nyandaro ekaga wega muno thini wa primary kuri hingo yatongoragia miaka 6 continuous riu rimwe shushu wa mami tondu riu kwa agikaraga riu ciarite mamiri ni kundatwarirwo thomere ku ona na kwari na tu challenge ingi muno ni ndari kuwa turiru biu na juga ni twamekire uria ngoragwo huona umuthi na hingo niguo ndaugire na Ngai endeithirie kuma hingo yo ngiambia gutongorio na ni ndatongoririe 80 ari na 533 marks out of the possible 700 na ndacoka ndathie Nyahururu high school nginyita maina 88 points niguo ndokire university ya Nairobi na kuma hau university wathie guthoma ki ndathire gwika engineering ni ukugite hau kabere engineering ugithoma engineering ngithoma engineering na hingo yo niguo ndature itu andu aria othe mari thutha wakwa ciana citu iria riu tucereni nacio yuga ni nguya jukumu wega na thomithiti ciana kenda kurira bithi literally wanyita literally ni ndirikanaga help uria twaheagwo university kuri hingo ya kinya nganengera baba thia ri secondary nawe guku guikara atia tondu kiri university na ngoro wake nengera na mbeca riu to ni ndihirwo bithi ri na ngekirwo maundu maria mangi ri na ndina gwa gukoma ri ni uria ndekaga no mutu wathiagwo kuma gicagi ngareherwo hingo ni twaruga university ha ogo mamuraka riu ndareherwo mutu ri riu bithi ndu gicabai no ni ndari na ajio ya kuhakikisha ati ciana iria ciothe cithutha wakwa gutiri ugatiga githomo ona ndirikanaga ndoka guku library ngetha mabuku metagwo ma top mark ma primary ngamagurira ngamatwarira ona na ni mageretie tondu tha icio ri ndikuri me wira muthomitie ginya college ari university ari reka nursing othe uguo ni matwarite na njira muthemba ucio gugu transformation yakwa yambiriria hau ugika engineering ukiuma university wauma university wonire wira thutha wa ihinda rigana the wena gwathire ate nigetha wone wira uria ndekire ri ndi university ri na ku gwitu ri he mwana kiumu wakoretwo ekite arekitie cukuru secondary university na mwanake ucio twamuonaga ari mundu wa magegania ari na B minor ona riu akihota gwetwo university wika degree ariho athie ri ithu tunaga undu ucio twari wa magegania muno mwanake ucio acoka guka gicagi ri wira ukiaga waga ri agithie guthomithia secondary ari hau hakuhi riu ni ndetigagira kurikia degree yakwa ya engineering njoke athie ku coke gicagi na hingo ginya de university hari hingo hakinyaga particularly mwaka wa kana ndathia gicagi ngeta ciana cia form 3 na form 4 ngacirehe thini wa primary ria hakuyo ya Gituamba ngathomithia for free ciana cia form 3 na form 4 amwe tha ici ni andu anene ni mandikirwo mabegi kundu kuingira makirikia university ndari na kirathi kia andu 25 ona for free ndiramarihia ngamathomithia chemistry biology na mathabu ona na riu de university ndetigagira ati no urikie engineering yaku no coke othiko uthie gicagi hau niho ndecirie gwika degree gwika kothi etagwo accounts ona na itanathi university ni twaritie na mayanko kajona akandwara cukuru etagwo Strathmore University thaici yari college hingo yo na kithomithia semester ya mbere ya accounts ndio wa CPA muishita kwa CPA na thomithia CPA ri thutha wa ihinda rigana ona ri ngirikia na ngihituka no ukiya challenges cia mbeca ndiahotire gwika atia guthie na mbere no ndahituka section ya mbere ndacoka university niguo ndambire kwiyuria tondu engineering no yage wira just in case ukona kothi kangi ona ya wira itago mitigation of risk ona riu ri na tondu ndi na mbeca ri ngiihuria riu ni ndathia kas ne bugari hakigeranio ngetha mafuku
ngethomera uguo niguo ndarikirie CPA we gituika CPA up to ugithomithia we mwenyewe ngithomithia ni mwenyewe ndathiaga ngariha tondu hingo ndirikana twarihaga kindu 2,200 kigeranio ona na ndiraruta help rori gaka ndiraheo university no ndirageria ku manage ona ngariha na ngirikia na nima uira wa mangirikia engineering hingo ndakinyitie section 4 CPA ndonire wira wa mbere data accountant. Kuguo we wendi waku wa guteithia andu na kugeria kuona miturire ya andu ikigacira yanjiririe kuma haria family-ini yanyu yambiririe haria mureretwo na kuona andu aria me thutha waku uria andu aria maranyariri gokenda mathie na mbere to uria wahotete we iyo niyo yari motivation yaku ya kuingira thiini wa siasa riu iyo niyo yari motivation kwanza kindu gitego githomo tondu nie ni njitikitie githomo nikio kingihota kurehe gucenjia kuria kunene ona tondu no ukorwo ringi wi muthaki wa mubira no ukorwo ringi umutengeri tore turona Eliud Kipchoge no ni igana hari acio marahota ku break na njira muthemba ucio no githomo mundu angithoma hema yanko wanjirago no gituika shokora kahokoro shokora muthomu ona ni tondu riri wahota gukora muthungu mwareria githungu one we different nona kugu githomo nikio gigoro kiri most transformative na hau niho ndaroraga in fact ndambiririe ka movement ka university students thini wa wodi itu ona kumahe mentorship na kumonia ati githomo mundu alirikanage mucii tondu riu thitu athomire tugiuka Nairobi ona tuthiaga mucii Dithemba na mafohwile ona na shopping ndirageragia kumeranga mera tuthiaga shopping na ciringi 5,000 cia kugura mburi no kauma kuu nginya wanyua thubu wa matharigo na buri kau gathira ndirio kona mami ingira ikumbi gwetha mbembe ri ya githeri ri umerie ona riu we ndunamenya mathina maria me gicagi kiu ndunamenya andu acio maturite na bara itari njega ndunamenya ithomo uria ikorwo cina thina uria cina ithomaga cina mathina ona uria andu acio nginya ona mendete urimi wao ukoragwo wina thina ni tondu wa mai kana the right implements akonita farm inputs ta fertilizer bego ona ndetu ta icio uguo we ukatuika we warireirwo ku no ni weyeheririe ona undu ucio niguo tari uri ndirari kunturambiririe riria ndirari chief officer wa finance thiini wa gicagi kiu gitu barabara niturathondekire thiini wa gicagi kiu gitu na area yothe niturahotire ginya kwambiriria secondary school na ndi member wa board yo ginya umuthi ona na ngi hau kunde kunia ciana ici atiriri guku agikono ugathi na mbere gutiri andu makauma na nja no inyu mugoka guteithia kundu guku ona koguo ri maundu macio ni ngoretwo ndi namo muno na kiu nikio kiratumire ona ni nyende tondu riu ndironire angiko no uhote gweka kaundu kaiga nona na we na gatekanini ri kana influence ini ona muno titi influence tondu tari guguo chifu kana headman wa kana chairman wa munada aumite gicagi okite guku kwarea rural electrification authority ruga ati mena mathina ma thitima ri na senator athiite kukuga county yakwa ina thina wa thitima ri andu acio ni tofauti ona tondu uri na influence na eri na authority na kiu nikio kiratumire nyende gutuika senator wa county ya Laikipia kura sikiaga kuigana tuthiguone ko wa kura sikiaga kuigana na ndaiganeire no kiiganira no uriona mood na wina drive area ya gwika ati ya guteithiriria andu fiu riu ri tondu agituikire senator ri thaici nikio ureka nigetha uteithiriria andu well thaici ri nitugikoragwo nao na ni njeraga kurio ona weekend turario nao utadira kwira mundu ekaga uguo siasa no is a risk game na muturire ona kwaga kuoya undu kwa kuoya risk no risk yenyewe tiguo ego kawe kondu ri koguo ri ona ni ri thaici uria thutha wa siasa ri mundu ekorire riu handu agwa flat njiraga andu ndaingirire irima ta ngari ona wabe withikire tondu ina family ina ciana wabe honie mahia tondu mundu akihiaga biu no thaici hari ndeto ndirageria kwaria na ndiraria horo wigira Laikipia riu eika ndiraria horo wigie bururi wa Kenya na muno reke njuge andu atwaragia ruthiomi ruru turaria na bwana Mburu twina thina muingi muno ni tondu katiba yoka ri hari mbeca ici urona tukiaririria cigi horo wigi mbeca ici ciathire county
Thĩinĩ wa Central Region nĩ twahinyĩrĩirio mũno na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere thaa ici mĩaka 5 mĩthiru kaunti ciothe ihetwo bilioni 1.2 billion. Unaona he formula ya hũthĩriru ya kũgaya mbeca icio tukiugaga atĩ nĩ horo wĩgiĩ inyamu metaga equitable share. Ũrari horo wa equalization fund. Ĩtagwo equitable share. Harĩ equalization na harĩ equitable share. Equalization nĩ ĩrĩa ĩthiaga Turukana ĩkauga kũndũ gũkũ gũtiga bude kinyire mbarathi. One bude kinyire mbarathi. No rĩu rĩ ona no auga handũ hega mũno tondũ hau niho hena kĩũria. Bude rĩ tondũ auge kinyire mbarathi rĩ. Mbarathi ĩno yathiaga kũ? Ucio nĩ ũndũ ũmwe. Na bude ĩno yatuĩkire bude nĩkĩ? Tutiroga ndeto ĩyo tondũ rĩrĩa county ta Nyandarua for example na hũthĩre nginya Laikipia. Rĩrĩa county ta Laikipia ĩkũheo bilioni 17 harĩ mĩaka 5 rĩ bona bũrũri. Na at the same time bilioni 48 cigatwarwo thĩinĩ wa county ya Turukana rĩ. Ati mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Central akĩheo ngiri 27 thĩinĩ wa mĩaka 5. Mũndũ wĩ Marsabit araheo ngiri 43 rĩ. Andũ acio mũkaigananĩra kũ? Ucio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Formula ĩno yahũthĩrirwo atĩ nĩ ya kũgaya mbeca rĩ. Gũtirĩ hingo ĩkamũteithia. Na reke ngwĩre twathiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ 5 bona mbũrũ. Tukaumaga Central tugathiĩ kũ invest Marsabit. Tondũ kũu ũngĩthiĩ ta rĩu rĩngĩ Turukana mũthenya ũngĩ. Na no kena hinya wa gwaka nginya bara cia rami. Bara cia rami. Ũngĩingĩra Mũrang'a akorwo nĩ ũgeraga njĩra ĩyo tondũ nĩ ngeraga ngĩthiĩ Nyeri. No ũmake mũno ũkĩrora bara icio cia Mũrang'a. Unaona? Ni tondu andu acio na ungumani no mwaka tuthingate aria mena ungumani kundu guothe no mwaka mabuatirirwo no formula iyo niyo kirwo tuhinyiriria solution niki solution ndio ke baraginyo one turia tiriri reke ngwire bona mburu agikorwo turauma haha tuthie Mombatha thabari itu ni yakuma haha thie Mombatha that is the objective. Yes, uguo ni nawe tukinye Mombasa at the same time no tiwe kinye mbere yakwa wa mbere tungiambire twiyuria tiriri riu toni twamenya ati tubatie gukinya Mombatha niyo twita vision 2030 ri ithuĩ twiha we wiha wahota gukora hihi ringi nie ndi Mlolongo na we wi Mtito wa Dei. Unaona no mwaka twiyuria tiriri niki gitumitio kuri Mtito wa Dei na nie ndi Mlolongo wahota gukora nie ndirahuthira nduthi na we urahuthira ngari etiguo riu angikorwo ni uguo ri ubatie gututwara handu ta Voi ithuothe niguo tunyitane hamwe tuthi na thibidi imwe kundu gwitagwo atia Mombatha. No ndiri hingo ngingora tondu ndi kundu gwitagwo Mlolongo uhe helicopter. Ona uhe helicopter thie ngurugite wewe Mtito wa Dei gaukora Mombatha. Riu thina uria wiho ni atiriri andu aya uhoro turauga wa equitable share tungĩaririe tuge atiriri Central ino murauga ni thiite na mbere ri ithiite na mbere tondu wa ki ina cukuru ciganona distance ya guthii hari health facility ri ni kilomita 5 na cianyu ni 10 twende ciothe ciuke uguo. Unaona no nduri hingo gikorwo ati undu ucio wekirwo uguo alafu andu aitu nao magikoma hingo ya population census ya last time. Unaona andu akure North Eastern magifanga wega mbeca ciothe igitwarwo naku nino ni direct itaroyo na njira yagereire na tukona effect cia maundu maya thutha wa miaka 15. Koguo ni ire jugite ni tucoke baraginyo twambie twiyuria tiriri mbeca ici ri wa mbere niguo kinyire Central ri ubatie gwika atia ko Central irathi na mbere irathi na mbere na nikero na tha ici ungirora ni ta direct no uraigwa ya kahina kairitu. Unaona tugutugiria kahimu kairitu muno tukore kahini twekire atia ni kariganeire riu turatugiria yangi tugakora riu tukiuga ni marginalized ri tura marginalize andu aya angi riu nigetha tondu ndona mathana mune matuhe kicogo ri nigetha tutirihe ri ndirenda gukunyita wega nigetha twire andu uria tugwika tondu equitable share no irathi na mbere na kuheanwo o mwaka riu ri next year nigugekwo census uguo ni kuga andu aitu metikire gucoka macoke micii-ini nigetha tugatarirwo Mount Kenya. Very good. Ucio ni ndwa mbere nguga maundu meri wa mbere twetikire gutarwo twetikire gutarwo tutigatarĩrwo Nairobi Nairobi ni ona ingĩurio ndĩbatie gũkorwo county Nairobi batie gũkorwo ri ministry ya thirikari tondu ndũngiuga atĩ governor arĩ in charge wa DOD etigwa ndirada undu wa keri undu wa keri ni atiriri nderetie ngikenda ku advance
summary ri reke tutige gukurubuata uhoro wa makaunti muno ni tubuate uhoro wigi national unity undu ati muturukana noke Nyiri orie wira thini wa netikirike mundu wa central no athie Kiambu I mean no athie kundu wetagwo Githumo etie netikirike ndendo rore haha uhe njamba njethi mwihoko na andu aria turagethi na mbere na kwiyukiriria thini wa muturire uhoro wa twina maundu maingi muno maritu na mundu akirora hari urenda guthio kaigwa to gukua ngoro umiriria mundu wa mbere ni ngwenda kumageithia thini wa county itu ya Laikipia yambiri na gwitå Gituamba na Karandi na Mathigio njoke kundu wetagwo Umande njoke thie kundu wetagwo Doldo Thigio I mean Thigithu na Mathigio gwitå kundu wetagwo Marani othe ni ngwenda mageithike ni ndutaga wira muno na mbeu njithi in fact majetaga Mtunguyas mbeu njithi njetaga Mtunguyas na ni ngwenda ndimomererie ndimero kwina mwihoko na ni njenda kumera kila wakati ngeria nao eke tutige gutegemea thirikari muno tondu out of maundu mothe twikaga mega kana moru ri 80% ciuma kuri decision citu individually ona tondu wokira ri uthie wambe kwihangia ri mwathani gukuririkana ona ugaga atiriri arathimaga wira wake wa moko maitu etiguo na kuoguo reke ona tukihinyanagirio ni mathina ma twina mo ri reke tuhe mwihoko tukimenyaga ati mwathani ari iguru no aratwenda no ari na mifango miega iguru ya miturire yitu na kuoguo na ndimorie macokanirire ikundi dio kana ni we thini wa Laikipia hari andu a boda na kure na Nyuki mokite hamwe andu a boda thaici magurite mugunda ni nyumba maraka ona boda gusivika shiringi 50 ona mena estate matongore ni mwana ke tago ithaka murata wakwa na kuoguo ri ningumahe mwihoko na ndimere ni turi hamwe Mtunguyas aciari okuo nginya hindi iri ingi ngai ni ututeithia. Thank you very much bwana Buthio wa Kimani ni undu wa kuroka na kuhe mundu uratwirorera mwihoko muno ithu andu ethi tondu nituonaga tatu kuria turathie tari kundu kuraya muno ukona ta hari uri na hari urenda guthie ukona tari itena inene muno mundu akaigua te gukua ngoro niguo ni wega muno kuigua rukana rwa mundu tawe nigetha tukagia na mwihoko etagwo Buthio wa Kimani na kwao ni kuria Laikipia koragwo consultant na ni akoragwo akiruta wira muno na njamba njethi ni arugamite senator kura cikiaga kuigana no uguo tikuga ni atiganiirie andu no raithie na mbere na kuruta wira na njamba njethi. Shukran sana.